Gũkũ nĩ itinga-inĩ rĩa macani rĩa Makomboki mwena wa Kĩgumo kauntĩ-inĩ ya Murang'a na kũrĩa arĩmi hamwe na ma directors arĩa merĩga gũthurwo magomanĩte. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ arĩmi marugũrĩirio kĩoneki kĩa bũndi ya itinga rĩrĩ, mũikarĩri gĩtĩ wao Patrick Kĩmemia akiuga marĩ na mũbango wa kũhũthagĩra thitima cia raithi nĩguo marĩhi marĩa mũrĩmi onaga mongerereke. Ĩno yuma na gũkũ Metumi, thitima ĩyo yoka nĩ kũ reduce cost ya thitima. Handũ ha gũ supply nĩ KPLC, twarehe thitima itũ, nĩ tũgũcoka tũgerie mahũthĩro ma thitima macoke thĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ cost icoke thĩ, no mũrĩmi a benefit from that. Oho Kĩmemia nĩarugũrĩtie mũbango wa kweheria mamwe ma motungata mao kuma kũrĩ KTDA ta ũgũri wa bataraitha, akiuga arĩmi nĩ makoretwo magĩcerithĩrio mũno. Na tũraiga maũndũ mamwe nĩ tũkũruta KTDA tondũ matiratucabu wega. Ũkona bataraitha ta rĩu ya last year ĩmwe yakinya nginya February. Koguo tũkoiga atĩrĩrĩ, nĩ tũkuoya wĩra wa procurement na nĩ twambirie process ĩyo, nĩ tũkuoya wĩra wa finance na wĩra wa auditor. Tũige factory nĩgetha ndorio kĩũria ngahota gũcokia. Ona kũrĩ o ũguo, Joseph Mwangina ũrĩa nĩ ũmwe wa ma directors aya nĩ ahete arĩmi mwĩhoko wa kwamũkĩra bataraitha ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, akiuga nĩ makũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ĩno rungu rwa ngavana Irũngũ Kang'ata harĩ gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ agunĩka. Ithuĩ twĩ Murang'a tũgũre fertilizer itũ, twanyitana na gavana witũ nĩ tũkaga ku organize macani ma fertilizer ĩgakorwo gũkũ mweri wa ĩtandatũ, handũ gũgakorwo atĩ tũtiramenya nginya ũmũthĩ fertilizer harĩa either nĩ ĩroka mũico wa mweri, tũtirerwo wega, no ndiramenya nĩkĩ kĩũru, kana nĩ thirikari kana nĩkĩ, no twanyitana na gavana witũ Irũngũ Kang'ata nĩ njũĩ fertilizer ĩgũkorwo ĩkinyĩte mwaka ũyũ, financial year ĩyo twambĩrĩria gũkinya mweri wa ĩtandatũ, nĩ tũkageria mũno fertilizer ĩkorwo ĩũkĩte mweri wa ĩtandatũ. Mwena-inĩ wa arĩmi nĩ makenereire na makonania mwĩhoko mũnene kũrĩ ũtongoria ũyũ wa gĩthĩi gĩkĩ, makiuga thutha wa ihinda iraya rĩa kĩgirĩko rĩu nĩ monete mweneni wa kũrĩra kĩo kĩa thithino yao hatarĩ ũtunyani mũgarũ na hau kabere. Cokeirie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra atũcokerie director icio, tondũ nĩ tuonete mwĩhoko mũnene kuma kũrĩ na tũgakorwo na magakorwo na ũigĩrĩrĩki mũnene na warĩmi magakena mũno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanjohi.